Andu akuru a miaka kuma 70, ciana cia ndigwa, aria mari na mawathe riu mari na gitumi gia gukena kuona thutha wao gukorwo matekwamukira kigina kiria maheagwo ni thirikari o mweri gwa kahinda ka mieri 6. Riu thirikari ni hinyiriirie gucokereria tabarira eno. Na riu kugerera Ministry ya Labour, thirikari ni ruguritie mutaratara mweru uria rihuthikaga kuheana mbeca ici ciao o mweri. Mwandiki mukaru wa ministry no Nelson Marwa agitariria. The government from last year, 26th November, decided to come up with a noble, credible, accountable method of transmitting this money to these 3 categories. Kahinda-ini o kau, thirikari ni irekereirie kigina gia ciringi bilioni 12.4 kuri bengi nya cia guku bururi-ini iria andu aya mariamukagira mbeca ciao undu umwe na kumarihira thirĩ wao wa mieri 6 iria matakoretwo makirihwo. And each month is 2,000, totaling to 12,000. Maybe I want you to get this very clearly. No beneficiary will lose out. 12,000 na hii pesa itaenda direct kwa account. Nobody is going to handle it. Marwa augete account cia andu 7,000 maikomiti na thina, ona gutuika account ingi 70,000 iri na thina, na angi gukorwo matihingurite account undu uria hete arugamiriri ao nginyagia mweri turorete makorwo macithondekete niguo makorwo makiamukira mbeca ciao hatari na kihingisha. Wale wazee wanauliza maswali wanajibiwa, wale hawajafungua account wanasaidiwa wafungue, because we are not going to, the government is not going to pay outside accounts. Ona gukihana oguo, ndeto ino ya andu aya kuheo kanyaga gwicagurira bengi ya kuria marigiraga mbeca ciao nicungiriirie ciuria itiganite iria kuringana na mutaramu wa kwonjorithia utonga Azimio Maina ugite mutaratara uyu wa ya kuhinyiriria andu aya na njira itiganite. Ni marituhirie mutaratara wa ukinyiria mbeca icio kuri athuri aya na atumia aya akuru tondu kwaria ma aingi ao me gicagi na gicagi bengi cie kundu kuraihu muno. Agents wengine wanaweza kuamua kuwa watundu tu, lakini wakati huu hawana bahati nzuri. This time we are sending a serious caution. Mundu na M-Pesa ri na M-Pesa agent ci handu hothe ri ona athuri aya matiko ndindi kuruta mbeca icio thiini wa thimu. Kiria aragura ri ni akuhota kuriha na thimu na ni raithi kudiru na mbeca cia thimu kuri mbeca cia kuruta thiini wa bengi mahuthire. You give them the tokens, you went to the PSEs. Riri andu akuru na aria matehotete mahetwo kanyaga gukorwo magicagurira bengi iria maririhagwo mbeca ciao cia mweri nacio. Ndeto ino ni tumurite kiuria gia kana andu aya ni marihotaga kwirutira mbeca bengi na kana ciriuraga na turia nime. Handu-ini ha Kameme TV Geto Waithira wa Kihara.